Kambuni ĩretwo First Choice Recruitment and Consultancy. Hihi nĩ tondũ wa thĩna wa mbeũ njĩthĩ na nĩ mathomire makaga mawĩra, kamweke o gothe maigua ga gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ marakahĩmbĩria mũno. Kũratuĩka atĩ rĩu andũ aya arĩa marekorire maiyĩtwo mbia mararagĩria committee ya Senate na nĩ maratarĩirie ũrĩa mararĩhĩte gatagatĩ wa 40,000 nginya 400,000 o makĩgeria gwetha wagĩrĩru nĩ tondũ nĩ merĩtwo nĩ megũtwarwo mabũrũri-inĩ ma Qatar, nĩ merĩtwo nĩ megũtwarwo ona nginyagia mabũrũri-inĩ ma kũrĩa Amerika na kana ma rũraya. Na ta thikĩrĩria, kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ mwanake ũmwe aratarĩria akaigua atĩ kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mũno ũhoro ũyũ nĩ ũrĩa tuonire thukuru ũyũ warugũrio karaviconi-inĩ ũkĩgema mũno ũkĩgucĩrĩria andũ na nĩho twawĩtĩkirie na nĩho ndaumire o Mombatha ngĩthiĩ o Uasin Gishu ngĩthiĩ ngĩcemania na mwene kambuni ĩno akĩnjũria ndutaga wĩra ũrĩkũ na kũratuĩka atĩ CEO ũrĩa ũretwo Judy Chepchirchir atarĩria amwĩra arutaga wĩra wa 25,000 akĩrwo ongerera 40,000 ũke tũgũtware Qatar ũrĩamũkagĩra mũcara mũnene mũno. Nĩ magĩtarĩirie ruo rwao na ũrĩa mbeca ciao ithiĩte, atĩ amwe mendirie mĩgũnda, ta rĩu ũyũ kwanja aratarĩria atĩ athaithĩte mamu wao wa ũkũrũ wa mĩaka 74 atuĩke nĩ endia kagombe tu o karĩa ma marĩ nako. Ici nĩ cia ruo na hihi gũkĩonania thĩna ũrĩa ũgũmĩire Kenya wa wagi wa mawĩra na ũrĩa mangĩthiĩ njĩra o yothe nĩgetha matuĩke nĩ mona kanya. Nacio iria ikĩrĩ haha kĩanda nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 21 iria kũragĩtuĩka atĩ nĩ gũkĩrĩ na obitha ũmwe ũrarutaga wĩra kũrĩa kwa barabara kũrĩa mwena wa Kera agĩtuĩka atĩ ena mirioni 21 bengi-inĩ yake agwetwo nĩ obitha a EACC ta makaramerire atĩa nĩ harambĩ rĩrekĩte ya kũracĩria mama na mbeca icio by the way rĩ nĩ cia gũtwara rũracio ti cia ungumania.